uri ukugeria hara thini wa 137171 haria he account ni mwikire ndemwa K na wikire ciringi ciaku 99 ngunegeria ciringi 300 ciringi 100 kana bonus ya ciringi 10 ahotani aitongo megukorwo mari eri thini wa ikereka riri kuguo ndahota gukorwo ngunegereria 137171 account ni gwikira ndemwa K na gwikira ciringi ciaku 99 ngunegereria cekeri cio kahinda gatakiri kuraihu ukorwo ukiri muhotani witu wa besha icio hare thini wa 137171 account ni gwikira ndemwa K na gwikira ciringi ciaku 99 na account name ni K na ugakorwo ukihotania 100,000 300,000 and 10,000 Kenyan shillings. Gumenyithie ciĩgiĩ Mugithi All Star kũrĩa mwena wa Choma Zone this coming Saturday Jumamothi tariki 24 wa February. Aini mwaki bũrũri witũ wa Gĩkũyũ nĩ maragwĩtĩra ndumo nene. Mugithi All Stars ũrĩa ũgakorwo Choma Zone kũrĩa mwena wa Ruiru Town kũrigania na railway na ũgakorwo gĩtongorio nĩ kĩgwa kũhihwo mũrĩo team ĩrĩa ĩkoretwo gĩtongoretio nĩ First Officer Jeff Njoroge na DJ Kariz magakorwo live imwe kwa imwe thini wa mutambo na rwimbo karigithio ni waithaka wa Jenny Karaiko Master mwenyewe Josega Tutura Machete the King himself Samido Peter Kigia Dr. Ediga Thege Joyce wa mama mzima wa maisha no maya mena mkuruga wa Jiko Gathe wa Jerry Garuya Junior Martin wa Janet na aini aige mwago urarugamirwo ni AMG Realtors na Comfort Homes together as one kuigera ni ciringi 500 kũrĩa mwena wa regular na ciringi 1,000 kũrĩa mwena wa VIP. Mugithi All Stars kũrĩa mwena wa Choma Zone tariki 24 wa kigwa lineup ya aini ũrĩa ĩgĩtarie koguo hanyuka nigetha ũkioe tigiti waku muthenya ucio ugakorwo ukiri thini wa rwimbo mamaka na mwago mwega kwagira. Now Dagma Investment Properties ni maragwitira buroti irio ngehota gukorwo ugikigwatira kuria mwena wa makutano ni mari na buroti na ni haria makutano 2.5 kilometers kuma haria farafara-ini ya Arami na ni makiri na buroti ingi kuria mwena wa Mala. Ni Dagma Investment Properties Limited magikurehera buroti cio na ririkana kuria mwena wa Keno ni guragikura na njira nene muno makiria tondu ni gukihinguritwo ni undu wa bara iyo gikoretwo hau ya dual carriage. Buroti cia 50 by 100 ni ciringi 520 kuria mwena wa Makutano na ni ndagika 10 kuma Makutano Junction na Hillview kuria mwena wa Makutano ni handu hahoreru and ready for settlement. Kwina social amenities ciothe na wabici ngenda cia githirikari ciekuo. Deposit urariha ya ciringi 100 balance ukariha gwa kahinda ka mieri 6 na kukura mwena wa Malani Ushindi Gardens 40 by 80 plots 2 kilometers kuma Kangudo Road ni hakuhi na KBC Malana na cash price ni 650,000 na kwina amenities ciothe ta thitima na mai na mathukuru na kurariha 100 balance ukariha kahora. Namba cia thimu ni 0740888111 0740888111 na ni mari na wabici Ruiru Kihunguro CNM Center gorofa ya mbere makiuga wewe ni wa maana Dagma ni nyumbani wagithie kugu kamariria ugakigwatira broti ya kuida kure mwena wa Hillview Estate Makutano kana kuria mwena wa Ushindi Gardens kuria mwena wa Mala at a good price. Na ithuĩ twagithie na mbere gukuthini wa Kameme TV na ni ihinda riega riu ria gukinegereria muhotani witu cekeri ciake ciringi 100 kana ciringi 300 hare thini wa M-Pesa ni njira huthu muno makiria 137171 account ni gwikira ndemwa K na ciringi ni 99 na wakorwo gikihotania 100,000 300,000 and 10,000 Kenyan shillings shita bonus na ni wega ndikinegeria muhotani witu wa gatatu cekeri ciake nigetha tuko tugithie na mbere na tafarira hare thini wa 137171 muhotani witu egwitwo Steven Kihara no wihotanire ciringi 300 na gutiri undu ungi ni kumunegeria cekeri ciake. Steven we mwega? Hello, ni kwega muno. We mwena uriku? Ni ndi mwena Kabiti. Kabiti kuhana atia? Ya mwa kaunti gutiri na uruguku. Riua? No kariua kana hiyo hai. Ni rirahiuha muno.
no rugarĩ mũingĩ mũno andũ marero maikare makinyuaga maĩ yes no nĩ gũgũka wega Ngai oyo gĩtĩ-inĩ cabbage nĩkĩ wĩkaga niĩ gũkũ no kũrĩmia kũrĩmia aha na nĩ gethaga mũthanga ni andũ nĩ make no wakorwo ũkĩgeretie mũnyaka waku harĩa thĩinĩ wa 137171 mũno nĩwe wehotanĩra ciringi 300 kĩhara rũcinĩ rwa ũmũthĩ yes mũnyaka nĩ wakwa ndakwĩra rĩu we wĩ 300 cie mondo yayu nĩ biacara kuonjoka rĩu we cihũrithania maita nĩguo kabisa thengiũ mũno nĩ ngatho mũno no kĩgĩa na mũthenya mwega tũgeithanĩrie kũu Kabiti asante Sara nĩngũgeithania mũno asante aya ũcio nĩ mũndũ gwĩtwo kĩhara ririkana tũkĩrĩ ona ingĩ tũgĩkĩrĩkĩria tabarĩra itũ mũthenya wa mũthĩ no tũtikĩrĩkĩrie twĩna mũndũ gwĩtwo Kinyua wa Iratũ na nĩ tũkugĩte ũhoro wa ku accept harĩa ũrĩ na mũno makĩria kwĩgitĩra tũgĩage ũhoro wa wealth protection ũkagitĩra wealth ĩrĩa ya bata mũno makĩria Kinyua harĩa tũrĩ situation ĩno twarora hihi twathũrima-rĩ tũkuma na ihenya kana nĩ tũkuma narua tondũ wega nĩ gũkorwo na mwĩhoko na tugaga ũhoro ũyũ wa mũtũrĩre gũtirĩ hĩndĩ Ngai angĩgũgeria kũrĩ ũrĩa ũngĩhota na nĩ Bibilia 1 Corinthians 10:13 yuga God cannot tempt you beyond your capacity koguo ona rĩrĩ no igerio na Ngai nĩonire nĩ tũkũhota na ko nĩonire tũtikũhota ndangĩatũgereirie maya so nĩ ngwenda njarĩrie andũ ndĩmere ĩtĩkĩra o ũkũhana ĩtĩkĩra o magoti mongereirwo ĩtĩkĩra o maũndũ marĩ nĩgetha ũhote gũtobora na kũrega nĩwe gũkũhat kũrega nĩwe gũgũtihia ngoro nĩwe gũgũtũma ũgĩe na pressure nĩwe gũgũtũma ũgĩe na ulcers koguo Ngai nĩakũhe ũgĩ wa gũikara ihinda-inĩ rĩrĩ wĩna mwĩhoko atĩ nĩ ũkauma koguo amba amenya atĩ Ngai nĩ ũkũhota nawe ĩtĩkĩra tiga kũrega nĩgetha tũhote gũtobora na maũndũ maitũ nĩ mekwagĩrĩra tondũ ũndũ ũngĩ ũrĩa ũrangenia mũno nĩ atĩ rũciũ rwitũ nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ ona angĩkorwo nĩ gũkũhana atĩa rũciũ rwitũ nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ na hĩndĩ Daudi aririe thĩinĩ wa Psalms akiuga nĩ kuma rĩrĩa arĩ mũnini na arĩ mũkũrũ ndarĩ ona mũndũ wĩhokete Mwathani arĩ mũtiganĩrie na ũguo ndũgũkorwo wĩ wa mbere gũtiganĩrio ndũgũkorwo wĩ wa mbere gũthinĩkana ĩtĩkĩra atĩ maũndũ maku no mekwagĩrĩra koguo wamenya ũrĩa ũgũikara ihinda-inĩ rĩrĩ na ũmenye ti permanent tamaka Ngai nĩ egũgũteithia ũtobore Ngai nĩ egũgũteithia ũgĩe na maica mega ũgĩe na rũciũ rwega na ndũgetĩkĩre ũndũ ũgũkua mũrigo na hena maũndũ mangĩ andũ makoragwo magĩkua mũno mĩrigo andũ kũrega kuohanĩra na ũhoro ũcio nĩ ndĩrawaria mũno na wĩ thĩinĩ wa ibuku rĩakwa Why Love Fails yaragia ũhoro ta rĩu ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya mũndũ thaa ici ũngĩrakario nĩ mũndũ ũrege kũmuohera ũmũthĩ rũciũ ndũgakorwo wĩ mũrakaru ĩgarũrũka ĩgatuĩka bitterness nĩ ũrũrũ ũgĩaga ngoro ũgatiga gũkorwo wĩ mũrakaru ũkagĩa ũrũrũ ngoro rĩu andũ marĩona ta ũrĩ mwega no wĩna bitterness thĩinĩ waku koguo nĩgetha ũhote gũtobora mwaka ũyũ no ũhote gũtobora situation ĩno ĩtĩkĩra kũrekia ũrũrũ ũcio ĩtĩkĩra kũrekia andũ acio ũrakua ona angĩkorwo nĩ kĩmekire angĩ nĩ gũtigithia wĩra maũndũ maku matarĩ mega o hĩndĩ ĩrĩa ũraingĩria kana cukuru nĩ wabutwo ĩtĩkĩra nĩ wabutirwo ohera mũndũ ũcio ĩtĩkĩra Ngai nĩ egũthondeka rũciũ rwaku ũngĩ nĩ kũrega gũkũrĩha thirĩ waku ihinda-inĩ ta rĩrĩ ũgakorwo mbeca icio nĩcio watanyĩte wĩke ũndũ mũna rĩngĩ nĩ kĩndũ wendaga kũgũra kĩndũ kĩu nĩ kĩagũrirwo nĩ mũndũ ũngĩ no ũkona ũrĩa watũmire wage kũgũra kĩndũ kĩu nĩ mũndũ ũcio arĩ na thirĩ waku koguo wega nĩ ũmuohere nĩgetha ũhote gũthiĩ na mbere tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũrega kuohera mũndũ we nĩ wotigagwo rũgamĩte hau koguo nĩ wega ona angĩkorwo nĩ relationship mũndũ nĩ agũtigĩra no kĩona nĩ ahikia neighbor ĩtĩkĩra nĩ ahikirio Ngai nĩ egũgũcugurĩkĩra ũgĩe mũndũ ũngĩ
na rũciũ rwaku nĩ rwega koguo reke andũ metikire kurekania na ndũrathikĩrĩria horo ũcio wega no cici andũ marekanĩre nginya wa relationship ndĩigua nĩkĩ hau ndĩigua kũrongoreria mũno ndĩigua kũrongoreria hau mũno andũ mohanĩre andũ marekanie gũtakũmakania ũrĩa gwathire nĩgetha rũciũ rũkorwo rwĩ rwega koguo warĩkia gwĩka maũndũ maya ngoro yaku nĩ kwaga kũrwara na rũciũ Ngai agĩũka gũkuoya rĩngĩ nĩ akoe na gĩtũmi kĩiganu gĩa gũgũtwara hau hangĩ tondũ maũndũ maya nĩguo makoo mahana na tondũ wĩ gũkũ thĩ nĩ ũkuona maũndũ maingĩ hũthia ngoro yaku nĩgetha Ngai agĩe na space ya kĩrathimo gĩaku. Wow, thank you mũno mũndũ gwĩtwo Kĩnyua no twĩre kĩrĩa tũgũthiĩ gũkorwo tũkĩnyitanĩra na nĩguo nĩ wĩkaga maũndũ maingĩ nginya kũhunjia njĩkaga maũndũ maingĩ mũno na ndĩmũcokerie ngatho thengiũ mũno ndona hena mũndũ wa njĩra ngũgeithie ndingiuma gũkũ itakũgeithĩtio wĩtagwo Pastor Jenga kwao nĩ kũrĩa Maragwa njĩra aratwĩrorera wega mũno arĩ kũu na he mũirĩtu ũngĩ wĩtagwo mũtumia wĩtagwo Sara Nyambura nĩ wa kũrĩa Gĩtugĩ akorwo kũrĩa mũno Kariũbangi ageithĩke mũno na hena andũ angĩ aiganona na inyuĩ geithĩka Sam geithĩka Enda geithĩka Karo geithĩka ona Jude mũgeithĩke inyuothe nĩ mũraruta wĩra mwega mũno ũngĩenda kũnyita ndĩna namba hũthũ mũno 0701 828282 0701 no ũngore Facebook-inĩ yakwa Kĩnyua wa Iratũ no inbox ũnjĩre ũrĩa ũkwenda no ũnjerera wabici-inĩ ngoragwo kũrĩa Nairobi Gatkim Complex ngoroba ya kerĩ thutha na Ngara Post Office kana Thika Victory Plaza ngoroba ya kana ũke wabici ya Association of Real Estate Stakeholders harĩa Ruiru Spa Mall second floor S37 ona kũu no ũkũnyona koguo Ngai amũrathime mũno na mũgĩtinde wega na ndiramwendera ũhotani. Thank you mũno Mr. Kĩnyua twakena mũno nĩ kuoya mathaa maku na mahinda maku gũkwaranĩria na ithuĩ. Mũroreri wa Kameme TV reke twĩkĩre gaturumo hau nĩgetha tũkorwo tũgĩkinyũkia thĩinĩ wa ikereka rĩngĩ ngwĩraga haha niho tũkaga tũgĩthomithia maũndũ matiganĩte. Kiumia kĩhĩtũku nĩ twanjĩrĩirie a series no ndĩmĩtire series ya kwaria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo adoption kana process ya kuoya mwana utari waku agatuĩka waku na twarĩ na wakiri mũciri na mũthĩ arĩ o gũkũ tondũ tũtiarĩkirie tondũ nĩ onikire nĩ process nene mũno na takĩanjie gũtarĩrio iroto cia mwana na mwana no na maũndũ mau mothe koguo nĩ gũtwarithia na mbere nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩmenya mũno makĩria ũhoro wĩkĩgie adoption na koguo ikereka rĩ tũgũkorwo tũgĩkĩingĩra nake no ririkana ndĩrenda gũkũmenyithia no ngũnengeria ciringi 300 anytime from now harĩa thĩinĩ wa 137171 account name nĩ gwĩkĩra Ndemwa K na gwĩkĩra ciringi ciaku 99 137171 account name wekĩra Ndemwa K na wĩkĩra